Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tabarĩra nĩ ya Kũrung'a Igĩrĩ, harĩa tũthiaga na mbere na kwĩhe mwĩhoko. Maitũ witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩgacera na mũndũ ũgũre ngũkũ, rĩu nĩ icera rĩa kĩguni, no ũngĩgacera na mũndũ ũtarũkĩrwo nĩ nguo, thiĩ nyau nyau nda ndũganacoke hau. Tiga kũroraga andũ arĩa mathiaga magĩkwĩraga atĩ kwa ng'ania nĩ maratuĩkire Illuminati, anga nĩ kũrĩ nyau ĩgeraga hau. Ũngĩgacera na andũ acio, gũtirĩ handũ ũgathiĩ. Ũikarage na andũ magakwĩraga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũhoi wa ngoma, nĩkĩo gwake kwĩna ngari, ũcio ũngĩ anga nĩ kuonekaga kĩnyau kĩragerera hau, nĩ ahoi a ngoma, arĩa angĩ nĩ maraingĩrire Illuminati, ũrĩa ũngĩ mwana wake nĩ arakuire, nĩ kũmũheana aramũheanire. Tiga na andũ ta acio, matigagũtwara handũ. Rũmagĩrĩra andũ arĩa megũkuonia gacĩra na nĩgetha ũtigwo ngũrani. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, njukũ nĩ mũgathĩ wa itonga na ndũrĩ wona mũthĩni agĩcukwo. No andũ acio arĩa othe tũroraga igũrũ, amwe magũkakĩona atĩ nĩo meragwo kwao nĩ mahoyaga ngoma-rĩ, mahanaga tawe, no makĩaga kũrũmĩrĩra maũndũ ta mau metagwo ma mũhahĩ, makĩoya icembe makĩambia kũrĩma na makĩaga kwĩira. Na nĩkĩo Kũrung'a Igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Ndũng'ũ wa Nyoro, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra ikinya rĩake. Nĩ akoretwo agĩteithia andũ aingĩ mũno, na hihi nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire akagĩa na muoyo ũcio wa gũteithia na aumire ha. No mbere ndaya, reke twambe tũmenyane na Ndũng'ũ wa Nyoro. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno, Wangeci. Nĩ ngatho mũno, Ndũng'ũ. Asante. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka gũkorwo ũkĩaranĩria na mwĩroreri wa Kameme. Andũ aingĩ nĩ makũĩ mũno, na ndĩrona nginya rũrenda-inĩ rwaku rwa Facebook andũ nĩ magwetereire mũno nĩgetha ũkorwo makĩaranĩria nawe, na ĩkoragwo ĩ ũtiganu. Nĩ njũĩ wĩtagwo kũndũ kũingĩ gũkorwo ũkĩũrio rũgano rwa ng'ania na ng'ania, rũgano rwa mwana ũrateithia kana mũthuri ũrateithia, no gũkũ tũkoragwo tũkĩhe mũndũ mwĩhoko na andũ no mende gũkũmenya na njĩra ndaya. Ndũng'ũ wa Nyoro nũ, aumire kũ, aciarirwo kũ? No ũkorwo ũkĩmũgeithia na kamera ĩno namba ĩmwe, wambe ũmwĩre rĩtwa rĩaku. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nawe rũcinĩ rwa mũthĩ, na ndakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũnginyia ceceni-inĩ ĩno. Nĩ ceceni nyendete na nĩ ceceni ndĩtũrĩte ndĩrirĩirie. In fact, nĩ niĩ ndarĩ wa andũ arĩa amwe matũraga maugaga nĩ tũrenda tũkorwo twĩna ceceni ya rũthiomi rwitũ, ceceni tũngĩiguithania na tũmenye ũrĩa tũngĩkũrania. Ndũng'ũ Nyoro nĩ mwanake, mwanake o mũnini na no mũthuri. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe wĩtagwo Njeri, mwega na mũthaka, na ndĩ ithe wa twana twĩrĩ. Twana twĩrĩ. Ndĩna Nyokabi na ndĩna Wanjirũ. Rĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai ahete, atĩ ndauma kũrĩa guothe ndathiĩ, ndainũka hwainĩ ngakora family njega na ĩ very complete, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ngatho mũno, Ndũng'ũ. Na hihi andũ no mende kũmenya kũ Ndũng'ũ waciarĩirwo kũ, mamu wanyu warĩ family ya ciana cigana, na nĩ mwena ũrĩkũ? Yes, niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Maji Mazuri. Tene ndaiguaga gwĩtwo Baringo, no rĩu gwĩtagwo Koibatek. Maji Mazuri, itũra rĩa Igũre, Igũre farm. Ndĩ mwana wa kerĩ harĩ ciana ithano, na aciari akwa nĩ macokire magĩthama magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moro. Rĩu Moro nĩkuo ndereirwo, ngathoma primary school, ngacoka rĩu kumania na hau ngĩgĩũka ngĩthomaga, ngĩgĩũka nginya ngĩkinya Nairobi. Yes. Na hihi ũgĩthoma, wauga Moro, Moro andũ nĩ makorirwo makĩnyitwo nĩ ngahĩha cia thutha na makĩingatwo mĩgũnda. Hihi no tũkĩambĩrĩria haha thĩ, ũgĩthoma nĩ maũndũ marĩkũ wakũrire wĩ mwana ũhana atĩa? Mamu wanyu marĩ na ũhoti, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa wathomaga? Reke njuge Ngai nĩ arathimĩte family itũ na akarathima aciari akwa, tondũ baba arĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Veterinary. Veterinary. Rĩu ndaiguaga agĩtwo ndagĩtarĩ. Na nĩ itũra rĩu rĩothe, I think Moro yothe, nĩ mũndũ wakĩũĩkaine tondũ wa gũgĩteithagĩrĩria arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa irio, ũhoro wĩgiĩ ng'ombe, mifugo. Maũndũ mothe Rĩu nĩ ndaonaga andũ kaingĩ mũno magĩcera gwitũ na mathĩna matiganĩte. Rĩu ũkaigua mũndũ rĩngĩ ng'ombe yake nĩ ĩrarwarire, ndarĩ na ũhoti, ndarĩ na mbeca. Ngona baba tu akauga reke thiĩ, na ngona nĩ athiĩ na amũteithia, na mũndũ ũcio thutha ũcio agacoka ena gĩkeno kĩingĩ mũno. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ndonaga wĩ ũhoro mwega, no tũtikũrĩte tu atĩ na maũndũ me mega mũno, tondũ mũndũ wothe wanaigua Moro nĩoĩ nĩ twanakorwo tũkĩ affectwo mũno nĩ ũhoro wa ngahĩha. Ngahĩha. Na ona ithuĩ no twa affectĩtwo. Na nĩ ndirikanaga ona nĩ tũngĩathire cukuru, mwathiĩ cukuru gũgakorwo nĩ nyũmba nĩ kwagĩa na kũndũ kwĩna nĩ twatakwo. Rĩu ũkona ciana ciothe nĩ ciora thukuru na aciari na kũrĩa marĩ mamĩciĩ-inĩ nao nĩ mora. Rĩu o kũrĩa mũrĩcemania no nĩ mwagĩkoragwo mwĩrĩtwo kũngĩkĩhana ũrĩa gũkũhiana rĩ, tũthiĩ handũ hana. Rĩu tũgathiaga gũkorana Moro taũni. Aciari na kũrĩa marĩ na ciana kũrĩa irĩ mũgathiĩ rĩu. Rĩu twakoretwo twĩna gathĩna kau mũno mũno mũno, na nĩ twakĩonaga ona hĩndĩ imwe rĩngĩ ona baba ũgakora atĩ andũ arĩa mena kũu thĩiniĩ mũno ona andũ ataramenya nĩ aramarehe gwitũ magaikaraga gwitũ. Ũkonaga nĩ mũtũire na andũ no matarĩ anyu, matarĩ anyu, no nĩ mũratũrania na mũgaikarania, ona ũkona rĩngĩ mweri kana ona mĩeri. Na ũhoro ũcio nĩ ndaiguaga ũkĩnjaka mũno, na reke njuge hihi nĩ kumania na hau rĩngĩ ũkoraga mbegũ ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkĩmeraga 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 nginya ĩgakinya harĩa ĩkinyĩte. Yes. Hihi Ndung'u, no twende kũmenya warĩkia thukuru waku wa primary wacokire ũgĩthiĩ kũ? Ndarĩkia thukuru wa primary ndathomagĩra thukuru wĩtagwo Mona Primary School. Mwaka-inĩ wa ndaumire 1995. Wĩ mwaka wa 1996 nĩ ndathire thukuru wa Njoro Boys, kuma form 1 nginya form 4, ngĩrĩkia mwaka wa 1999. Ndarĩkia mwaka wa 1999 nĩ ndanyitire grade ya B minus, na B minus hĩndĩ ĩyo Ndĩarĩ ya ndĩarĩ ya Matiang'i. Ndĩarĩ ya Matiang'i, no nĩ kĩarĩ gĩthomo very strong. Na nĩ ndendaga gũthiĩ university, Maseno, but again on a second thought, tũkĩaranĩria na mũciari na akĩnjĩra ngerie pharmacy. Rĩu nĩ ndokire ngĩka kothi ya diploma in pharmacy. That was the year 2001. Ngĩrĩkia 2003, na ndarĩkia 2003, nĩho ndanjĩrĩirie wĩra wa wendia wa ndawa, tũmetaga pharmaceutical sales representatives. Nĩ ndarutire na kambuni yetagwo Philips Pharmaceuticals. Ndĩrenda Ndung'u tũcoke rĩu karũgendo ga kuma Moro ga gũka Nairobi. Wokire Nairobi gwĩka atĩa? Wokire gũthoma? Ndokire Nairobi gũthoma mwaka wa 2001, na nĩho ndathomire kuma 2001 nginya 2003, na ndarĩkia nĩho ndanjĩrĩirie wĩra, no itanakinya hakuona wĩra rĩ, Ndĩrenda karũgendo rĩu kau ga kuona wĩra. He handũ ndathire kũndũ gwĩtagwo Mukuru. Mukuru kwa Njenga? Mukuru, ndaikaraga gĩcagi gĩtagwo Mukuru kwa Ruben. Kwa Ruben. Mukuru kwa Ruben, na ndarutaga kambuni ĩtagwo Laban Dalite ĩ handũ Mombasa Road. Rĩu nĩ handũ ndaumaga nga cross barabara nĩgetha ngahota gũkinya Mukuru, Laban Dalite, na nĩ handũ it really humbled me, handũ mũtũrĩre ũtarĩ wona, tondũ niĩ ndakĩmenyerete gĩcagi, ngĩcoka ngĩũka nĩ ndoka Nairobi nĩ kanyũmba o kanini tu gaibati, na kanyũmba kau wa ngeci gatiarĩ gĩtanda. Ha. Ũguo ndakoragwo njarĩte ka mattress na ngakorwo ndĩ na gathitobu gakwa hau, na ndakĩrĩ na handũ ndakĩhũrĩte kamũcumarĩ harĩa ndagĩcuragia nguo ciakwa. Wardrobe. Nĩyo yarĩ wardrobe yakwa. Na ũhoro ũcio nĩ warĩ ũhoro mũritũ mũno nginya he mũciari wakwa, tondũ niĩ ndirikanaga hĩndĩ baba okire kũnjerera Nairobi, na agĩũka akorire Nairobi kurĩte ũguo, nĩ ũrona Mukuru kwa Ruben kurĩte. Nĩ ũrakĩmenya ona flying toilet itingĩkĩhana harĩa. Nĩ sewage theri. Nĩ na no arakora kũu gwĩ sewage, no kũgereire mĩberethi ya maĩ, tondũ o hau sewage no ũrathiĩ ũgakora gatap keyumĩrĩtie, nĩho mũrathiĩ gũtaha maĩ. Rĩu mũciari wakwa nĩ akorirwo akĩrigwo mũno kaĩ Nairobi tũikaraga atĩa, no nĩ ndakĩmũmĩrĩirie na ngĩmwĩra onokorwo nĩ tũgũikara haha, nĩ tũgũikara o kwa ihinda, na nĩ ndaikarire kĩndũ mĩeri 4 nĩguo ndagĩcokire ngĩtũmwo Molo District Hospital, ngĩthiĩ gũkĩrutanga mĩeri ĩigana ũna. So it's been a process, it's been a journey, no nake Ngai no agĩtũgitĩire. Ndung'u, ona kĩrĩa gĩtũmĩte ngũkorwo ngĩgwĩta nĩ atĩ nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio mũnene mũno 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 mwĩna andũ, tondũ nĩ akenya wendi mwega makoragwo magĩgũteithĩrĩria, no nĩ kũgerera we kwana kwanakorwo na andũ aingĩ mũno na matiahotire tũrĩ na nginya thirikari na ndĩrĩ yahota gũkorwo ĩgĩteithia hihi mũndũ kĩũmbe, nĩ hihi nĩ ũndũ matikĩrĩ na system ta ĩyo ũkoretwo ũkĩhũthĩra. Nĩ ũgĩteithĩtie Gladys Kamande, nĩwe wamũteithirie akĩona mbeca. Kwĩna ciana nyingĩ wa ũkoretwo ũgĩteithia na imwe igagĩthiĩ igakĩhotomio kana igakua nĩ ũndũ wa mĩrimũ. No hihi no nyende gathabarĩ gaku kanini ga gũteithia, nĩkĩ gĩatũmire ũkambĩrĩria gũteithia andũ? Thank you, Wangeci. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ njugaga ti ndũng'onyoro, no nĩ Ngai agatũhe ũhoti na wendo mũnene. Thabarĩ ĩno ya gũteithania yambirie about 3 years ago, almost 4 years ago. Hagĩkorwo nĩ harĩ kana ga gwitũ Moro karĩ na mũrimũ wa higo, na mũrimũ ũcio wa higo nĩ watũmĩte gagakorwo gakoretwo naguo for quite a number of years, ũndũ rĩu nda yacuhĩte. Na mũciĩri agĩkorwo mamu wao nĩ akoretwo etwo mĩaka igana ũna mĩthiru. Rĩu ithe nĩ akoragwo ena thĩna mũno ũhoro wĩgiĩ gũtwara kana gaka thibitarĩ, atĩ kũndũ nginya ona gwetha fare ya gũgatwara thibitarĩ nĩ yagĩte, aka resort gũkahe mĩtĩ, ndawa ici ciĩtagwo cia mĩtĩ. Akahe ndawa cia mĩtĩ rĩ, igathũkĩra kana makĩria. Rĩu andũ arĩa makĩrĩ itũra rĩa gwĩtagwo itũra rĩa Moto, arĩa mathire kũmuona, makona matiĩhota. Rĩu mahũraga mbica magathiĩ kuonania atĩ no twende mũteithie mwana ũrĩkũ. Na mwana ũcio niĩ ndonire mbica yake Facebook, na ndona mbica yake Facebook, ũhoro ũcio ngĩigua ndaringwo nĩ tha mũno, na ndamĩoire ngĩmĩkĩra rũrenda-inĩ rwakwa in the hope atĩ andũ arĩa marĩ itũra ritũ, harĩa hothe marĩ, no mahote gũka tũnyitane tũteithĩrĩrie mwana ũrĩkũ. Ũcio. Na reke njuge ona maũndũ mamwe tũrutaga na wĩtĩkio, tondũ rĩrĩa ndekĩrire na ngĩcoka ngĩkĩra namba yakwa ya thimũ, andũ a gwitũ arĩa marĩ a Moro, arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ anja, magĩteithia tũkĩona 90,000 in a day or two. Na mwana ũcio agĩtwarwo Moi Referral Hospital, Eldoret. Atwarwo Moi Referral, makĩmũhe marũa, makĩmũtũma Kenyatta. Nakuo Kenyatta Ngai agĩteithia tũkĩonana na ndagĩtarĩ mwega mũno. Mwana ũcio rĩrĩa anjirie gũthondekwo, nda yake yokire o ĩgĩcokaga, o ĩgĩcokaga, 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 ĩgĩcoka o ũrĩa ya mũndũ wa kawaida, mũndũ wĩna afya ũrĩa agĩrĩire gũkorwo ahana, na agĩtuĩka wa kũingĩra thukuru, tondũ arĩ transition ya between standard 8 na form 1. No rĩrĩa atuĩkire wa gũthondekwo, ahonire nginya agĩcoka akĩingĩra form 1 thukuru. Na ũhoro ũcio ngĩona wĩ ũhoro mwega mũno, ngĩona gĩkeno kĩna mwana ũcio, ngĩona gĩkeno kĩna ithe. Na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩu, ingĩonire rĩu mũndũ ũngĩ wĩna gathĩna ta kau, Meciragia. ndeciragia ũrĩa mũndũ ũcio angĩkorwo akenete ta ũrĩa tuonete Kĩnuthia akenete. Kana kau nĩ karacokire karahurũkio nĩ Mwathani thutha-inĩ ũcio, no karahurũkirio nĩ tondũ wa mathĩna mangĩ matiganĩte, but he was very bright, tondũ ona ndĩraririkana ona agĩũka gũkua thukuru ahingĩte, akĩhinga thukuru kĩgeranio arĩkirie namba 3 harĩ ciana 230. So nĩ kana karĩ very bright na nĩ kana kerutĩire mũno. Na rĩu nĩ hau thabarĩ yakwa yanjĩrĩirie. Nĩ tũgĩthiĩte tũkĩnyitanagĩra. Rĩu ngĩtiga rĩu gũkoragwo ngĩ localize maũndũ, tondũ kaingĩ ndakĩ-addressaga andũ a gwitũ Moro. Rĩu tũgĩtuĩka rĩu nĩ twa widen nĩ scope. Wandandũka. Rĩu nĩ twatuĩka atĩ rĩu tũrĩ andũ a bũrũri, na Ngai nĩ ateithĩtie, tondũ rĩu nĩ tũthiĩte tũgakinyĩra andũ me mabũrũri na manene na manene na manene. Yes. Hihi rĩmwe nĩ ũgĩthiaga ũgagĩkora andũ andũ matiagaga kwaria rĩrĩa wacangithia, kana hihi hĩndĩ ĩyo ũrateithia andũ, nĩ ha ũrĩ wathiĩ ũkaigua wũrĩtwo nĩ hinya? Ndanorwo nĩ hinya kaingĩ, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa arata arĩa mahũragĩra thimũ makanjĩra nĩ marahoera na nĩ manyũmagĩrĩria kaingĩ, tondũ no ũthiĩ wĩke rũgano, na rũgano rũu weka ũtanarĩkia ũkaigua mũrwaru ũcio nĩ ahurũka. Rĩu warĩkia kũrora effort ĩrĩa ũmĩkĩte, kana maũndũ ũtuĩria na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩte wa wiki nyingĩ na mĩnoga, tondũ kũngĩona nĩ thabarĩ, ũhoro ũcio ũkaigua wa kũnina hinya. Nĩ ũthiaga ũgakora hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũcangithirie mbia, na wacangithia, o rĩrĩ warĩkia gũcangithia mbia nyingĩ cia mamirioni ma mbeca, ũkonaga process ĩyo rĩngĩ he mũndũ ũtararĩ na wĩigĩrĩrĩku. Rĩu ũkarigagwo nĩ mbeca ciene ngũcokia ĩ nĩ andũ ngwĩra hihi he mbia ciao, hihi he mũndũ ũtarĩ kĩrĩa. No nake Ngai akandeithia, tondũ andũ nĩ marĩ kwĩnjĩhoka na niĩ nĩ ndĩmehokete. Rĩu ingĩmera handũ haha rekei twambe tũrũgame, nĩ metĩkagĩra. Reke twambe, Ndung'u, tũrore mbica iria ciĩ harĩa. Ndinjũĩ nĩ ũraciona. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria karĩa nĩ kairĩtu ũrateithia ica ikuhĩ, ũrathiĩ na mbere na gũgateithia gete? Hihi no ũthiĩ ũgĩtũtaragĩria nũ na ũ ũcio nũ? Ĩĩ. Kau ka mbere getagwo Eunice, kena mũrimũ wĩtagwo scleroderma, karĩ kũrĩa Kenyatta, nĩ hĩndĩ karathondekwo na no karathiĩ gagĩkaga wega mũno, na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa Kenya, tondũ kau ũhoro thikũ 2 igĩthira nĩ twakoretwo tũkĩona mirioni 4 cia gũkarigita. Rĩu nĩ karathondekwo na nĩ gathiĩte o wega. Nako gakorwo na haha kandorete gathaka mũno. Kau nĩ kairĩtu gakwa getagwo Elsa. Kau nĩ kairĩtu gaku? Nĩ gakwa. Na gaka no karĩa ka mbere? Ĩ, gaka nĩ Eunice. Elsa nĩ arakoretwo na mũrimũ wa kidney cancer, kũndũ nginya arutĩtwo higo thibitarĩ gũkũ Kenyatta, no mũrimũ ũgĩtuĩka wa kũmwĩhĩra. Elsa nĩ kairĩtu karĩa gacokire gĩthiĩ India? Nĩ acokire agĩthiĩ Kairĩtu karĩa India. gathaka. Kega mũno na gakeni. Nĩ gathire India na gagĩthondekwo, gagĩthiĩ process yothe ya chemotherapy, high dose, gagĩthiĩ through nyamũ tũtaga bone marrow transplant, na gakĩrwo nĩ cancer free na gagĩcoka. Rĩu ndagĩka ĩno tũraria Elsa arĩ thukuru. No mweri-inĩ ũyũ, gatagatĩ-inĩ ka mweri-inĩ ũyũ, nĩ gĩgũcoka kiriniki kũrĩa Karĩa nako India. nĩ kahĩĩ gakũheire kĩgirĩko kĩingĩ mũno? Gaka rĩ, kagetagwo Brian. Brian Karĩ gathaka ma. Nĩ kega mũno na nĩ Nĩ karahurũkire. Karahurũkire. Akoretwo na mũtino wa barabara mena mamu wao, na mamu wao agĩtwo hau hau. That was last year January. Na Brian nĩ ahũrana biũ mwaka mũgima. Rĩu arahurũkire January ĩno. No Ngai nake nĩ mwega, tondũ through Brian nĩ aratuĩkire kĩrathimo nginya he cũcũ wao ũrĩa ũkoretwo akĩmũtangĩkĩra, tondũ akenya kũnyitana kũrĩa maranyitanire, Brian nĩ arigitwo na kũndũ mĩeri ta kuma 5, no akenya marutire in excess, na arĩkia kũhurũka nĩ twatigirwo na kĩndũ 1.7 million. Na andũ acio, tondũ aratega mũno, metagwo Team Brian, nĩ maratũteithirie na tũrahota gwakĩra cũcũ wao nyũmba ya ihiga, nyũmba ya bedroom 3 kũrĩa Juja Farm. Na mweri-inĩ ũyũ, tarĩki 1 ya June, nĩguo cũcũ wao araingĩrire nyũmba ĩyo. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ house warming na nĩ ngagwĩta Nĩngoka. Nĩgetha tũgĩthiĩ, nĩgetha tũkĩhote kũrathimithia nyũmba ĩyo. Nĩguo. Yes. Nĩ mamwe ma ona Gladys Kamande? Yes, Gladys Kamande, ona ndagĩka ĩno tũraria thabarĩ-inĩ athiĩte India, nĩ aracokaga review. Arerĩtwo acoke review after 3 months. Rĩu ira hwaĩ nĩguo arathire, na tũkwĩhoka ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩkinya nĩgetha anjĩrĩrie gũthondekwo. Nĩ ngatho, Ndung'u. Mũthenya ũmwe nĩ ngũkorwo ngĩgwĩta na andũ acio arĩa makoretwo makĩhotana mĩrimũ-inĩ, nĩgetha makorwo makĩhe andũ aya angĩ mwĩhoko, andũ arĩa me mĩrimũ-inĩ. Mũndũ nĩ akoragwo arwarĩte, ũkona nginya to ũngĩtiganĩra, ũkaigua to gũtiganĩria, no ũngĩona mũndũ wanarũa haro agacindana, nĩ ũiguaga wĩna mwĩhoko. Ngwĩhoka atĩ nĩ mũkona kanya ga gũka kwaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV. Na hihi kesi ĩngĩ ĩrangenirie nĩ aya ohiki wa 100 wamarutire kũna aya? Reke Aya. njuge, okorwo kũrĩ andũ nyendete nĩ aya, tondũ ona mahana ũrĩa mahana, nĩ andũ meiguaga meiguĩte na atĩ mbeca ticio cingĩagiririe wendo wao ũgacĩre. Mathire magĩka ũhiki wa ciringi 100, no nĩ tondũ nĩ ngoragwo na followers ega, ũmwe wao wa followers acio nĩ a kanitha ũcio. Ũguo ahũrire mbica akĩndũmĩra. Agĩgũtũmĩra. Na ndũmĩra, ngĩigua ũhoro ũcio wangenia mũno, ngĩmwĩra he namba ciao. Nĩho ndamahũrĩire, ngĩkĩmahũnga, ngĩkĩmahũnga ndeto, na ndekĩra rũgano rwao, akenya nĩ merutĩire mũno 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 mũno, makiuga nĩ marenda kũgemia wendo ũcio wao, na nĩ maũgemetie na njĩra nene, magĩkithio nĩ ta gaceremoni karĩ ho, tarĩ o ũhiki ũngĩ, gaceremoni karĩ kega mũno. Thutha ũcio makĩteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega, makĩheo mũgũnda na gũkũ Kajiado, mũgũnda makoretwo magĩkũria hoho, makũragia hoho na nyanya, na nĩ hĩndĩ rĩu ciĩ ngirini. No rĩu ona thutha ũcio nake Ngai akĩmarathima, nĩ tondũ nĩ marakĩ nĩ metereire nĩ gũkorwo metereire kabĩbĩ. Kabĩbi. Na he thibitarĩ wĩho wĩtagwo Coman, Modern Komarok Utawala wa Dr. Nyamu. Na Harriet makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra nĩ mangĩenda, no mende manyitanĩre Nĩ nao. marenda 100 baby 100. Kũmũteithĩrĩria. Ĩĩ. Rĩu naho ningĩ nĩ maraheirwo free maternity package, atĩ rĩu mwana ũcio megũthiĩ nake nginya delivery, atĩ ona angĩgakinya handũ mauge nĩ normal delivery, still at no cost. Angĩgakinya handũ merwo nĩ CS, at no cost. Atĩ mwana ũcio makamũnengera mũciari wake arĩkia kũdeliver. Wow. Nĩ maũndũ mamwe Nĩ kĩrathimo na Ũrĩa kĩrathimo nake nĩ gĩbuatanĩte. Gladys. This is my friend Gladys Kamande. She's Gladys nĩ mũthaka mũno. Nĩ mũtumia mũthaka mũno, andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wake. Nĩ akoretwo ena thĩna wa gũkorwo e blind mĩaka ĩigana ũna na lungs ciga collapse, no nĩ tondũ wa Akenya a wendi mwega nĩ mamũcangĩire makĩria ya mirioni 9, agĩthiĩ India na akĩrigitwo na akĩhota kũ restore sight yake, akĩona Akĩona thutha wa kairĩtu mĩaka gake. 7. Nĩ twarĩ nake haha na agĩtũhe karũgano kau. No hihi tondũ kũrung'a igĩrĩ tũkoragwo tũrongoreirie gũteithia mũndũ, na we wĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra ũtambũrũkia wa maũndũ mohoro, Facebook na maũndũ mangĩ, nenda ingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ nyamũ ĩna andũ othe. Hihi kũringana nawe, Ndung'u rĩ, mũndũ angĩhota atĩa, kana mbeũ njĩthĩ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe angĩhota atĩa gũkorwo akĩguna na rũrenda? Rũrenda okorwo Thengia ya gũkorwo no gũteithĩrĩria hihi kũrĩ maũndũ mangĩ, biacara na maũndũ mangĩ mangĩhota gũkorwo, ũngĩtara mũndũ akĩhũthĩra rũrenda ũmwĩre atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ angĩka na rũrenda? Wangeci, reke ngwĩre, okorwo he kĩndũ gĩokire gũteithia nĩ social media, nĩ tondũ wa mbere no ĩkorwo nĩ tarĩ yo obici yaku, ũrĩa mũndũ okagĩra akaroka wĩra. Ũngĩhota kwĩ position wega, ũkaugaga products ciaku nĩ ĩno na ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, ũkoraga o arĩa interested buyers, prospective buyers marĩ o hau. Marĩ o hau. Ũguo ũngĩmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũhote kũ market products ciaku, ũrĩkoragwo na agũri o hau. Ũguo wa mbere, cost ya kũ run business ciaku ĩ thĩ mũno. Ya mawabici. No tũ bundles ũrabatara na gathimũ kega karahũra tũbica tũthaka, Twega. ũgũkorwo wĩ handũ hega mũno. Number two, okorwo nĩ ũhoro wa kũ learn skills, ĩ hau, tondũ ona kaũndũ ũngĩkora nĩ karakũgia mũno, you just Google. Wathiĩ Google nĩ ĩrakwĩra steps na procedures. Ũguo ndũrakorwo ũkĩnindi atĩ gũthiĩ training Kĩrathi. nene atĩ ũrarĩhĩra indo nyingĩ. Wa gatatũ, nĩ ũrakora role models ciaku ha Hau. Ũguo maheana rũgano rwaku, rũgano rwao, ũrĩa mateithĩkĩte, we nawe ũkaranĩra o hau. Ũguo to gũthiaga gwĩkĩra tũũndũ tũrĩa twa mathekania na kĩ na kĩ, to gũthiaga gwĩkĩra tũũndũ tũrĩa tũrathiĩ gũtiha andũ arĩa angĩ. No wĩke tũũndũ productive na ũngĩkorwo wĩ mũndũ consistent, ndĩna ma nĩ ũrĩonaga wĩna followers marathiĩ magĩkũbuataga. Na it only needs a very short time okorwo wa build fan base yaku, na ũrĩrutaga biacara ciaku wega mũno ũtarĩ na stress. Nĩguo. Hihi tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha, Ndung'u, no nyende kũmenya kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩgiĩ gũteithia kwa andũ aya, kana hihi kĩroto gĩaku, kwandandũka gwaku nĩ kũrĩkũ ũngĩenda gũkorwo wĩna kĩ nĩgetha ũteithagĩrĩrie andũ aya mena mathĩna? Ĩĩ, no nyende kuga atĩ ũhoro ũyũ wa gũteithania rĩ, ti ũhoro atĩ ndoĩ atĩ nĩ tũgekora twĩ handũ ta hau, no nĩ tondũ wa Akenya a wendi mwega nĩ tũthiĩte o tũkĩnyitanagĩra wega. No nĩ thiaga rĩngĩ ngakora challenge, nĩ tondũ tũtingĩhota gũteithia andũ aingĩ at the same time. Ta rĩu okorwo nĩ ta rĩu he mũndũ ũgũthiĩ India ũmũthĩ hwainĩ wĩtagwo Biget, ena T-cell lymphoma, nĩ cancer ya lymph nodes. Rĩu to ũcio, tondũ nĩwe tũranyitanĩra nake ndagĩka ĩno, as long as Biget ye hau, harĩ ona mathĩna mangĩ matiganĩte, andũ mena mathĩna matiganĩte, tũtiĩhota kũnyitanĩra nao. Rĩu ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ndĩ nayo, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie nĩgetha ahote gũtũhe platform kana nyũmba nena nene ĩngĩhota atĩ nĩ ũhote gũkinyĩra andũ erĩ, atatũ, ana atago, nĩ tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno, especially ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo nĩ tũrakorwo tũkĩhoya atĩ within some time nĩ tũgũkorwo twĩna foundation, nĩgetha foundation ĩno ĩhote gũtũteithia gũkũria wĩra ũyũ, nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria na makĩria, yes. Na hihi thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩbatara gwĩka atĩa thĩinĩ wa ũtambũrũkia wa, kana hihi thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ? Nĩ ha thirikari ĩremereirwo? Tondũ hĩndĩ ciothe ngĩkĩonaga andũ thutha wa kũmatwara Kenyatta kana harĩa wamatwara marigagĩrĩrio makoragwo me India. Reke njuge thirikari nĩ twendanĩte na nĩ tũrutithanagia wĩra nao. Na no wega tondũ ona rĩmwe nĩ tũkĩmataraga na tũkamera handũ hana no twende mũ improve. Reke twambe tuoye thimũ, Ndung'u, na nĩgetha Asante. tũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na Mũthoni. Mũthoni, ũhoro wa rũcinĩ? Mwega biũ. Geithia Ndung'u. Nĩ ndakenio nĩ mũgeni ũcio wĩ studio mũno. Nĩ ngatho. Mũgeni, ũhoro waku? Ti mwega mũno, Mũthoni, ũhoro waku? Nĩ mwega, niĩ no wangenia mũno ĩ. Asante. Tondũ andũ matuĩkire na omia a kwaga gũteithania. No we wĩ wa mwanya mũno. Asante. Tigo kĩrĩa, tigo mũndũ angĩgũkinyĩra na tigo gũkinyĩrwo tu na Facebook rĩ. Nĩ kũrĩ njĩra ingĩ. Kwa rĩu tiga tondũ tũkĩrĩ o tũtirĩ na wararamo mũnene rĩ, rĩu ndagĩka ĩno no Facebook, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkorwo twĩna foundation nĩgetha tũkahotaga kũnyitanĩra tũrĩ aingĩ. Okay, Na- na na tuga- nĩngũnjokeria. Na tũgakorwo tũrĩ aingĩ tondũ Ng'ũnyoro tũgakorwo tũrĩ aingĩ nĩgetha ũkona andũ matiganĩte. Okay, asante. Thank you mũno na Ngai akũrathime na akũige matukũ maingĩ na arathime nginya family yaku. Rathimwo mũno, thengi mũno Mũthoni nĩ kũhũra thimũ. Nĩ ngatho mũno. Hihi tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha atĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa, Ndung'u? Thirikari ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ngwĩciria no matigĩtie kaũndũ mangĩka, na ngũkũhe rũgano tondũ okorwo nĩ ta andũ aya cancer, ũhoro wĩgiĩ gũ treat cancer nĩ process ndaya na nĩ ĩkoragwo ĩgĩ cost emotionally and financially andũ acio. Niĩ korwo nĩ wendi wakwa, ingiuga NHIF mũndũ wothe wanyitwo nĩ mũrimũ wa cancer ĩkamũhe free 100% cover, okorwo gũthondekerwo gũkũ, okorwo gũthondekerwo nja ya bũrũri. Number two, nĩ ũrakora atĩ he maũndũ kĩndũ ta bone marrow transplant, gũtirĩ thibitarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩngĩka bone marrow transplant, na bone marrow transplant nĩyo ũngiuga atĩ ĩngĩkũhe near 100% surety nĩ kũhota kũruta mũrimũ wa cancer. Ũguo andũ aitũ kĩrĩa kĩratũma magiĩke mũno gũtinda magĩthiĩ mabũrũri ma nja nĩ tondũ wa equipments iria thirikari ĩngĩ invest nacio atĩ andũ acio makorwo matirĩthiaga thabarĩ every now and then. Okorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, reke njuge chronic ailments, it needs to refocus. Nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩtige kuga mũno maũndũ marĩa manene rĩngĩ ireka ĩ, no ĩmeke na ciĩko atĩ tũtiranindi kwĩrwo kũrĩa ĩhana. Mũrwaru we mwenyewe nĩ wagĩrĩirwo kwĩra na kanua gake, nĩ ndĩrathire thibitarĩ wa Kenyatta, nĩ ndĩrathire thibitarĩ wa Moi Referral, nĩ ndĩrathire thibitarĩ ndĩrakora facilities icio, tondũ nĩ tũrauga biũ twĩna equipment cia gũ test cancer, no tuoka treatment mũrwaru agakorwo ena thĩna mũno. Nĩ ndoka nĩ wanjĩra ndĩna prostate cancer, what next? Reke njoe thimũ, Ndung'u, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Mũrĩega. Nĩ kwega mũno. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Gwakĩtithia kuma Karatina ĩ. Geithie mũnene ũcio. Ĩ, Nĩ ndageithĩka. ageithĩka. Na nĩ arĩ kĩheo kĩa bata mũno. Asante. Na nĩ agĩrĩire rĩu okorwo nĩ tũhoro twa thirikari nĩguo andũ mathuragwo ma minister a health rĩ, ũyũ nĩ ũrĩ na calling. Tondũ rĩu no ũhe mũndũ ũngĩ ministry, no ndoĩ mathĩna ma andũ marĩa mageragĩra. No we agĩthiaga background akamenya mathĩna marĩa mena andũ ma mĩrimũ, agatigĩrĩra nĩ mateithĩka. Rĩu okorwo nĩ ta county government kana national government rĩ, ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, ũyũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ position-inĩ ya mbere. Ndagakoragwo atĩ we mwene atĩ ũteithio wake no umire kũrĩ we mwene na kũrĩ andũ. Ona thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkua mũrigo ta ũyũ na mathĩna ma andũ no mathirathire. Ĩni. Nĩ ngatho mũno, geithania Karatina. Asante. Na hihi ndiũĩ ka hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ twambe tuoe. Hello. Ĩũ, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ithĩkia mũndũ gwetwo andũ twaru ĩ. Nakuo gũkũ ti gũtira mũnene wakora andũ acio na thĩ ya ngoma kũu na kĩrĩko. Thũ ya ngoma, ũhoro wa rũcinĩ? Gũkũ tira kaũndũ no kahiga kona gũkũ ĩ. Gacoka twakĩhumba thayũ ta wa ndutura. Nĩguo wega, wĩhumbe ta wa ndutura. Rĩu ũrenda kwĩra Ndung'u atĩa rũcinĩ? Rĩu ndũkũ nĩ taigua ena wĩtithio mwega mũno, Ngai amũhete ũteithio mwega mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndaigua nĩ mũndũ wa mwanya kũrĩ nginya society. Na ũteithio ũcio akona guo nĩ athiĩ na mbere na gũtambũrũkia maũndũ macio kũrĩ andũ aingĩ aingĩ nĩgetha nake Ngai amũteithie na amũrathime wega. Na Ngai akĩmũrathime mũno mũno ndiũĩ ndakenire nĩ ũteithio ũcio anjĩkaga na andũ arĩa angĩ na Ngai amũcokie. Nĩguo thũ ya ngoma tindia thayũ. Asante. Nĩguo. Asante. Na nĩ amwe arĩa marathiĩ na mbere na kũhũra thimũ, twĩna thimũ nyingĩ ndĩrerwo ciroka. No na nĩ ngwenda kũria kĩũria kĩu. Yes. No ũngĩheo wĩra wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ũrute? Reke njuge kwa sasa ĩno nĩ huduma. Na no nyende huduma ĩno ĩthiĩ ĩkũrĩte. Na kĩrĩa ngĩka gũkũra nĩ kũnyitanĩra na andũ mĩena ĩtiganĩte no na thirikari. Na njĩra njega nĩ gũkorwo tũkĩaranĩria toguo tũraranĩria, tũkaranĩria na thirikari me mwena ũyũ na niĩ ndĩ mwena ũyũ, tũgathiĩ tũkũrĩtie. Tondũ ũthiaga ũgakora rĩngĩ wĩ thirikari-inĩ he maũndũ ũtangiuga na he maũndũ ũtangĩka. Nĩguo. Na rĩngĩ tondũ wa passion ĩrĩa ndĩnayo, kaũndũ kau no ngorwo ngĩgenda gũgeka na njĩra ĩtiganĩte. Ũguo nĩ ngũhingĩrĩrio. No ndĩ haha ndĩ-rĩ, andũ aya twĩnao matingĩhingĩrĩria. Ndũkuona Ndung'u ta hĩndĩ ĩyo wĩ kũu no hihi wĩna ũmenyo, we nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mageragĩra. Kwĩna macini ũthiĩte ũgakĩmenya nĩ igũragwo, kwĩna maũndũ marĩa wonete rĩrĩa mwaiga budget thĩ ũgakĩona maũndũ maya matingĩ no makorwo magĩkĩrwo gũkũ handũ ha gũkorwo magĩkĩrwo thogora wa India. Ndũkuona ta ũngĩkorwo ũgĩteithĩrĩria? Nĩ ngũkorwo ngĩteithĩrĩria. Ndĩ harĩa ndĩ-rĩ, ndĩna platform njega tondũ reke njuge nĩ twaranagĩria. Tondũ ona acio me thirikari-inĩ onao nĩ masupportaga ũrĩa twĩkaga, but at individual capacity. At policy level, twĩna arata okorwo nĩ ta legislatures, na nĩ makoragwo makĩhota kwarĩrĩria na magakorwo magĩtindĩka ndeto ĩyo wega. Ũguo ndikũigua ndĩna guoya ngiuga atĩ ndĩ harĩa ndĩ nĩkuo kwagĩrĩire makĩria, nĩgetha ũrĩa ndĩrona na kũrĩa ground nĩ ngũhota kuga itarĩ na guoya, nĩ ngũhota kuga ndĩna ũma atĩ ũguo nĩguo harĩ. No wĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndũngiuga. Ndũngiuga. He, reke twambe tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ndung'u wa Mbũrũ mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha akorwo agĩtũtambũrũkĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nenda-inĩ citũ cia mohoro, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndung'u, nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩrakũigua wega wa Ngeci, na no tũthiĩte na mbere wega. Nĩ ndĩrona mwĩna Ndung'u hau Ngarana. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gwa Kameme, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra andũ, ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra andũ muoyo, kana gũthiĩ na mbere na gũkĩhe andũ, gũthiĩ na mbere na kũhe andũ kĩrĩa mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ ngatho mũno, no tũthiĩte wega. Rĩu twambe tũrore maũndũ marĩa makiugĩtwo thĩinĩ wa ng'enda citũ cia Facebook na Twitter, nĩguo ndĩragĩthiĩ na mbere na kũrora haha nyone andũ marakiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Andũ arĩa othe maratũmĩra message thĩinĩ wa Facebook no tũrathiĩ na mbere na nĩrathiĩ hihi rĩmwe, ngwĩciria internet nĩ ĩrarehe thĩna kidogo. Koguo o ũguo tũthiĩte na mbere rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa makĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa Facebook. Reke nyambe ndore haha mũndũ ũgwĩtwo Mũhiki wa Mũruka akauga twĩ hamwe mũno. Nake Gĩthua Koine wa Kamacaria akauga Bahati, Nairobi twĩ hamwe mũno. No tũragĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa ũmũthĩ internet na kompyuta yakwa haha nĩ irarehe thĩna kidogo, no nĩ tũgũgĩthiĩ o ũguo kamũira tabarĩra ĩthirĩte rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa andũ marauga thĩinĩ wa Facebook. Reke ngũkorwo ngĩgũthomera mwena ũyũ, nĩ ndona onawe nĩ yagũcanga ũtũraga gũthekereire nĩ ũndũ wa barabara, anga ndirahota kũhutia kũ. Ĩno ĩranjĩra maũndũ. Reke ona ni ngwĩre, reke ngũthomithie. Thomithie ũmũthĩ. No ũrĩa ndanyita. Ũmũthĩ cũrũ nĩwe ũragũra. Reke ngorwo ngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩgũthomera andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ, na ngakĩona mũndũ wĩtagwo Ann Muthoni, God bless you, niko tuned. Magĩrĩ wa Njirũ Mũriũki, twĩ hamwe sana. Louis Akobo all the way, Purity Wambu watching, blessed. Phyllis Maina waiting tuned. Jane Macharia, congrats Ndung'u. Faith Kariuki watching. Kagesha Abembo Ndung'u, please check your inbox. Njoroge Bernard, who is your mentor? Who is your mentor? Ũgũkorwo ũkĩmacokeria. Na nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtũrũmĩrĩra. Na ndakĩrora nginya mwena wakwa ngona andũ nĩ aingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwaria. Ona Kameme TV ngakĩona mwanake ũcio nĩ angenia mũno, Ngai amũrathime. No nyende aingĩre thirikari-inĩ. Hau hau ndũreruta ndũng'ũ tiga ũrathiĩ ũkiugaga atĩ andũ aingĩ no mende gũkorwo ũkĩmateithĩria thĩinĩ wa thirikari, no nĩ ngatho mũno na hihi tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha tũkiuge Ngai akũrathime na reke ngũkorwo ngĩgũthomera. Mũgeni, karibu sana, gũkũ nĩ mũciĩ wa werũ. Dota mpe shikamo na congrats, nĩ wĩra mwega Saint, atĩ Saint ambagia ũguo nĩ ũgagĩkorwo wĩ Saint Stephen Wambugu, good work. Esther Githinji, give him a high five and tell him God bless you. Thank you. Na Kamau Ndogo, Ngai amũrathime nĩ wĩrutĩri wake, mũndũ ũrĩa ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Asante. Nĩ amwe arĩa marathiĩ na mbere na nĩ eroreri na nĩ arĩa mendete Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi ngĩcoka tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũrutaga? Nĩ kũrĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Nĩ ngũkwĩrĩte ndekĩte kothi ya pharmacy na nĩ ngoretwo ndĩ wendia-inĩ wa ndawa for about 13 years, 12 years, no nĩ harakinyire handũ ndĩrona wĩra ũcio na ministry ndũratwarana. Rĩu ndĩramba ndĩrawĩiga kando, ndĩraingĩrĩra wĩra wa mĩako. Na wega wa wĩra wa mĩako nĩ tondũ nĩ hotaga gũthiĩ nga concentrate wĩra-inĩ wakwa for about a week, na wiki ici ingĩ 3 ngakorwo ndĩ huduma. Rĩu wĩra wa mĩako Mburoti maguta maguta. Nĩ ũteithagia tondũ ciana ciakwa itikĩraragĩra. Nĩ hotaga kũgũrĩra tũirĩtu twakwa uniform na rĩu ona mũtumia agagĩikara ena gĩkeno, no 75% of my time ĩkoragwo ĩ huduma, yes, na nĩ ngenaga mũno na ngatĩĩa. Mũtumia waku oire wĩra ũyũ atĩa, ũyũ wa gũkorwo ũgĩteithania? Reke njuge ti ũndũ akĩũĩ mbere, tondũ kwao makĩreretwo marĩ andũ erĩ. Rĩu ndakĩũĩ atĩ no ũgagĩthiĩ ũgakĩnyita andũ aingĩ, no nĩ tondũ nĩ akĩũĩ naturally ndĩ mũnegeni na ndĩkĩrĩ o mũndũ wa andũ. Rĩu nĩ agĩũkire o akĩadaptaga, but right now nĩwe number one supporter. Ũguo ona rĩngĩ nĩ njĩkĩre kaũndũ mĩtambo-inĩ na ngorwo ndihotete gũbuata, Akarũmĩrĩra. We nĩ ekũrũmĩrĩra na nĩ ekũnjĩra, kana ona kesi fulani ĩgakorwo hihi ĩ handũ, ũkaigua njĩra na nĩ nguonete mwana ahana, mwana ahana, rĩu ngathiĩ kũmĩcaria. So she's very supportive, na nĩ reke njuge thutha wa stress ya maũndũ maya mangĩ mothe, handũ hega mũndũ angĩenda nĩ gũkorwo wĩna mũciĩ mũrũgamu na mũciĩ Ngai arathimĩte na mũciĩ wĩrũgamĩtie. Rĩu nĩ ngenaga nĩ tondũ ndauma kũrĩa guothe ndauma na stress, nĩ nyinũkaga na ngakorwo ndĩna thayũ thĩinĩ wa mũciĩ, yes. Ndũng'ũ, kũrĩ award ũrakorirwo ũkĩnengererio na ona nĩ ndavotire award ĩyo. Hihi yarĩ award ĩrĩkũ kũrĩ mũndũ ũtaramenya? Ndinetwo. O Reke ndũrĩ ndĩrĩ ĩrarĩka. Correct. No nĩ ũrathiĩ na mbere na gũikĩrio. Iĩ, iretwo OLX Nginya nĩ ngũcindithĩtie. Soma Awards. Thank you, thank you. Ngerenwa. Na twĩkĩrĩtwo hau na andũ makoretwo mawĩra-inĩ ũyũ na maũrutĩte, na andũ nĩ ndĩmatĩaga. In fact, some of them nĩ andũ ngoragwo ngĩenda gũkorwo hana o tao, na ngĩkora ona niĩ ndĩ list-inĩ ĩyo na nĩ gakorwo makĩ award andũ, I think on 23rd of this month. Na arĩa makoretwo magĩtũ support, nĩ tũracokia ngatho. Hakoragwo he haritũ mũndũ kwĩhũrĩra ndebe. Nĩguo nĩguo. Rĩu ona nĩ nemagwo kaingĩ kũmĩaria Gũposti. mũno. Maũndũ maya mangĩ mothe no twarie, no hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũra ndebe ũgakorwo wĩ mũritũ. But I'm very grateful for some friends, like he mũthuri wĩtagwo Prince Waraho. Ũhoro ũcio nĩ akoragwo aũkumĩtie mũno. Rĩu ona tũikaikaraga ngona ningĩ nĩ apost rĩngĩ. Ũhoro wa ngerenwa. Nĩ arenda ngerenwa ĩyo, no nake ngwĩciria nĩ tondũ wa kuona ministry ĩno itũ harĩa ĩrĩ na harĩa ĩrorete, akorwo nĩ amĩtĩkĩtie mũno. Na ndĩmũcokagĩria Ngai, nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno na ngakĩhoya Ngai atũteithie nĩgetha ndũgũ ĩyo itũ ĩtũre na ndũgũ itũ na Kenya. Thaa ici twĩna followers 69,000 arĩa mabelievĩte in the ministry, na no tũgĩthiĩ tũgĩkũraga pole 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 nĩgetha tũkorwo tũgĩka impact nene makĩria. Yes. Kiugo gĩaku kĩa mũico, Ndũng'ũ, hihi mwĩroreri no ũkorwo ũkĩmwarĩria na namba 1? Yes. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ ihinda-inĩ rĩu, no makĩria njuge atĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ Ngai akũhũthĩrĩte we nĩgetha tũkorwo tũhakinyithia ũguo. Nĩ atĩ Ndung'u Nyoro ti ũhoti wake mwene, Ndung'u Nyoro nĩ tondũ wa guoko gwaku na guoko kwa ũrĩa ũngĩ, tũkeĩtĩkia o ũguo tũrĩ anini. Na ũceke waku, tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ wĩna mbia nini mũno na ũrĩa ũngĩ arĩ na mbia nini, no ũgetĩkia atĩ through faith atĩ gĩaku kĩnini na kĩrĩa kĩngĩ kĩnini no tũhote gũkorwo tũgĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ndagũkenera mũno na nĩ ndagũtĩa, na ngwĩre atĩ nĩ ngũgeria mũno ndikanagũconore. Wendi waku na wendi wa ũrĩa ũngĩ ũthiĩ wĩiganĩte, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩrathimo harĩ andũ arĩa matehotete. Yes. Nĩ ngatho mũno Ndung'u nĩ ũndũ wa gũka. Kameme TV wamĩetereire ona tũtarĩ twamĩeterera. Ndatũraga njũragia. Ndarĩ wa Kameme Radio na nĩ ndaugaga rĩu nĩ ikinyĩte handũ rĩu ĩkũre, na rĩu gũkũra nĩ gũkorwo twĩna Kameme TV. Rĩu kaĩ ndikiumaga hau rĩ, nginya keca tũkoragwo na inyuĩ keca. Ũkoragwo na ithuĩ. In fact ona itarĩ ndamenya nĩ ngoka gũkũ kũruta wĩra, na ngacokeria Ngai ngatho na nganyiha tondũ ti kwagĩrĩra njagĩrĩire. Nĩ ndonete mbere thĩinĩ wa rũrenda rwaku ũgĩtambũrũkia, na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtambũrĩte na gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ngai Nĩ akũrathime mũno. Mũthiĩte o wega Nĩ ngatho. Na nĩ mũratwaka mũno. Nĩ ngatho. Mũkinyĩre o hau. Ngatho. Ngai akũrathime mũno na Asante. akũhe o ngoro ta ĩyo nene nĩgetha gũteithagia arĩa matehotete. Thank you, Wangeshi. Nĩ ngatho. God bless. Thank you. God bless you.